Ndũgamano ya arimi a macani na rũhonge rwa wendia wa macani bũrũri-inĩ KTDA ironeka o gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria. Mbica ya ndũgamano ĩno ĩkĩyumĩria wega rĩrĩ ithii ngũrani cirathiĩ na mbere na mĩhang'o ya ithurano ya gwetha atongoria erũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na wendi wa KTDA. Tũrĩtwo tũke twana gĩthemba gĩkĩ. Ũmũthĩ arĩmi a githii gĩa Kiiru mwena wa Mathioya kaunti-ini ya Murang'A nĩguo mauma na Mucemanio wa mwanya, ona gũtuĩka amwe ao matinahota kũingĩra thĩinĩ kũrũmĩrĩra mawatho ma COVID-19 makwaga kũgomania andũ aingĩ hamwe. Andũ aingĩ gũkũ nja acio mauma thĩinĩ nĩo marĩa majani ithuĩ tũgatuĩka tũtirĩ. Arĩa mauma mũcemanio-inĩ metĩkanĩria na njĩra ya kuoya moko igũrũ atĩ bodi ĩrĩa yarĩho mwaka-inĩ wa 2017 nowe gũthiĩ na mbere na ũramati wa githii gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mawoni matiganĩte gatagatĩ-inĩ ka arĩmi. Na rĩrĩa njĩtirwo gwakwa njũke thurane-rĩ, njũkire njũke hingĩrĩrio kũrĩa kũrathuranĩrwo, no nĩ atĩrĩrĩ, njoke njĩrwo atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ andũ makindĩrwo no ti arĩa athurĩte. Maũndũ macio mathiĩ ũguo nĩ mega. KTDA nĩ ithuĩ twamehete wĩra magĩtuĩka rĩu nĩ wanene gũtũkĩra, nĩo mathanaga ona nĩo mathurire madirector acio maratũraga nao. Bodi itũ na nĩyo ĩkoragwo na hinya wa kwandĩka company secretary, nĩ yandĩkire company secretary 2017 nake KTDA na nĩ mwandĩkwo witũ akĩregana noguo. No ti gĩthurano gĩekwo ũmũthĩ nĩ kũiywo twaywo na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, gũtirĩ hĩndĩ gĩthurano kĩngĩkwo hatarĩ na proposal. Mũndũ ũcio watuĩka nĩ aingĩra hau nĩ agĩrĩire gũkorwo hauma na proposal, hauma na sekonda. Tũrĩtwo tũke tũthurane, nĩ twagirio gũikia kiaku harĩa nĩgetha ũmenye kĩrĩa ũkwendaga. Rĩu acclamation nĩ ũndũ nĩ tanoka wega. Mũndũ ũmwandĩkĩte agoka indo-inĩ ciaku akaregera ho. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩkia kũmenya nĩ twakinya kana nĩ kũrĩa twathiaga atĩ mũrĩmi nĩ acokerio indo ciake. Mũikarĩri wa githii gĩkĩ gĩa cai Chege Kĩrũndĩ nĩ ahinyĩrĩirie atĩ githii gĩkĩ gĩtirĩ na kandarathi o yothe na KTDA kwa ihinda rĩrĩ. No KTDA kwĩĩkĩra na hinya ta thuthu wa marenge, kwĩugithia atĩ nĩo mena hinya, tũtamahete hinya matingĩwona. Rĩu tũtikĩgiria macani mathiĩ Mombasa, tũtikĩgiria mũgũri agũre. Kĩrũndĩ akĩhinyĩrĩria atĩ arĩmi nĩ meyaria na kumĩra na njĩra nene nĩguo gwĩkũra kuma mĩnyororo ya KTDA. Koguo mĩcemanio-inĩ ĩngĩ yothe makoretwo magĩka ĩkoretwo ĩrĩa ĩtakũrũmĩrĩra watho na ĩtakũrũmĩrĩra process. No kumagio ũmũthĩ na ũrĩa thirikari ĩronania maũndũ macio mothe marekagwo na kũirana na kũrĩa kũrũmĩrĩra watho, no nginya tũcoke rĩu gũtaranginyo. Maitho mothe rĩu merekeirio githii-inĩ gĩkĩ kuona kana KTDA nĩ ĩgũthiĩ igoti-inĩ kũregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũmũthĩ. Nĩ mũcemanio ũrĩa wacũngĩrĩria ngayũkano gatagatĩ ka arĩmi arĩa mendagia macani githii-inĩ gĩkĩ, amwe makiuga matinaheo kamweke ga gũthurana, na arĩa angĩ makiuga nĩ maiganira kuona matũrĩte marũĩrĩire ihoto ciao kwa kahinda karaya. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Mwangi wa Wokabi.